Urithia wa ng'ombe ni imwe ya urimi uria aikari a mwena wa Bahati kaunti ya Nakuru makoragwo magikuruhania naguo na njira nene. No kwa ihinda rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku ng'ombe ĩmwe no ikorete igĩkua kumana na gũtuthuka kwa mũrimũ wa itumia. Rĩrĩa gwathondekirwo ũhoro wa ciũka ithecwo itiokire gũthecwo nĩ kwandĩkirwo maratathi na makĩhũrĩrwo posters no gũtionekanire mandagĩtarĩ magũka gũtũthecera. Icera ritũ mĩciĩ-inĩ ya arĩmi aya tũrakũra andũ maihũirwo nĩ kĩgirĩko na matukũ ya thutha wa ng'ombe ciao gũkua, amwe magĩtigwo na ciugũ theri. Ng'ombe ciakwa nĩ ikuĩte igĩrĩ na niĩ ndirĩ kĩndũ ingĩteithia nakĩo, ta mũthuri wakwa nĩ mũrenge magũrũ na ng'ombe icio nĩcio ndĩrakamaga ngendia karia ngamũteithia, rĩu ndirĩ kĩndũ onakĩ ikarĩte ũguo. Na rĩu gũthiĩ gwakwa gũkora nĩ tũcaũ tũtatũ tũtigarĩte kũu. Niĩ ng'ombe ciakwa ndĩrarĩ na ng'ombe 6, ng'ombe 2 hatirĩ nĩ ikuĩte. Ng'ombe ĩmwe thaa ici yohetwo ndĩmĩohete tondũ yagwa mũndũ arathĩnĩka mũno kũmĩrogota. Nĩiku icũngĩrĩirie arĩmi aya gũkĩrĩra na njĩra nene thirikari ya kaunti ya Nakuru makĩria thutha wa thirikari ya kaunti no kũrekereria riboti kũrĩ nyũmba cia mohoro ikiuga gũtirĩ ng'ombe ciũragĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ. Mauge itikuĩte tondũ wĩra wao no gũthiĩ kũrĩa na thuti wabici gũikara thĩ kuo. Andũ aya maroiga gũtirĩ ng'ombe nguũ-rĩ nĩ moke gũkũ ground nĩ mekwĩonera ciugũ ciatigĩrwo theri. Mitangĩko ya arĩmi aya ĩronekana ta ĩgũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩra thutha wa maumĩrĩra megiĩ ũthuthuria wa mũrimũ ũyũ kũgerera kamĩtĩ ya ũrĩmi kũreganwo nayo nĩ amemba a kamĩtĩ ĩno o ũndũ ũmwe na MC angĩ thĩinĩ wa mbunge ya Nakuru. Nĩ riboti ĩyo ndĩratwarana na mĩtaratara ĩrĩa tũkoragwo nayo ya assembly committees. Rĩu arehire na tũtirĩ twamĩ-discuss ona tũtirĩ twamĩthiĩ through. Kĩũria kĩnene rĩu kĩrĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ na nginyanĩru mũrĩmi ekũhũthĩra nĩguo kũrigĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ ũyũ makĩria, o rĩrĩ kamĩtĩ ĩno ĩhetwo ciumia 2 cia kũharĩrĩria riboti nginyanĩru ĩgiĩ mũrimũ ũyũ. Na we nĩ waiguire tũkĩaria na ndagĩtarĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Bahati kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.